Urithie ndukae kwerekera na waganu-inĩ amu nĩguo yo thũrĩte handũ ha gũthĩnĩka ũngĩakorirwo rũmbũĩtie waganu na ngoro yaku Mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩakũiguire ningĩ gwakorwo guoko gwaku ũkumbatĩirie waganu ũthengie hanene nawe. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Mũtikariganĩrwo atĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga moto itũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. No tũmĩte tũkorwo twĩ haha tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ me mocarĩ, nĩ kũrĩ angĩ mohetwo me korokoro na nĩ kwĩigĩrĩrwo igenyo. No we wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ ona meciria. We ũrĩte ũkahũna, kũrĩ mũndũ ũrararĩra nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna gĩa kũrĩa no ndangĩhota kũrĩa nĩ ũndũ ũrĩa ena ruo. Kana tiguo? Ũguo nĩ wega tũkamũgathagĩrĩria. Atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ, atũmaga kũhũtwo, agatũma kũhũnwo, atũmaga kũgĩe bũthi, agatũma kũgĩe ng'aragu. No ũtũmaga tũtũre muoyo na no ũtũmaga gũkuo. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũ-subscribe-ĩra, ũgatũ-share-ĩra, ũgatũ-like-ĩra, ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ akũrathime mũno na wĩke maũndũ mega. We ũtwandĩkagĩra thamanji nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩkenio nĩ ithuĩ, kana nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũheanagwo nĩ mũtungatĩri Josiah. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na we ũtekĩte ũguo ĩka thaa ici na wĩre mũrata waku, nake mũrata waku ere mũrata waku ũcio ũngĩ. Karibu. Asante sana. Ndio ndĩragwetha ta ciringi. Hai. Tũranjetha ta ciringi. Hai. Niĩ hũrĩirwo thimũ ĩ. Ndiũta wakĩnjĩra ona we mũhũrĩre thimũ. Ndĩmũhũra. Andũ magĩkĩũria ũthiĩte kũ. No by the way nĩũrĩte. Na no nĩ ndĩrakĩmenya ũrĩa mĩhang'o-inĩ ya kanitha. Nĩ ũramenya gĩtũmi. Nĩ ndĩramenya gĩtũmi. Nĩ tondũ wa mwako. Yes. Na nĩ ngoretwo ngĩikara hau mwako-inĩ o hĩndĩ ciothe. Yes. Na Ngai agĩtũma ũmũthĩ tuonane. Yes. Tũkĩheane ũhoro mwega wa Mwathani. Tondũ nĩguo ithuĩ tweteirwo. Nĩ ũhoro wa ma. Na tũtingĩhota kweherera. Naguo ndũngiuma thĩinĩ witũ tondũ tũrĩ na Ngai tũhithanĩtie ũguo. Yes. Tũgatuo kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. Ona niĩ ndiakiuga karibu sana. Ĩni. Na nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona. Ndakena nĩ gũkuona. Tondũ twĩrĩgĩinĩ o hĩndĩ ĩyo. No nĩ kwaga njagĩte ihinda rĩa gũka na hau wĩra-inĩ. Tondũ nakuo gũkũ wĩra no ũrakĩona ũrĩa ũcacĩte. One. No nĩ tũrakĩaragia na thimũ. Na no ngĩkenete nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte ona ngorwo nĩ ndĩrakĩona gũkĩhũrĩra mbica na kũndũmĩra ciuma cia kanitha. Yes. No ũrĩa andũ merutĩire ona ngorwo citikĩrĩ ciraigana. Ngwĩraga mĩtambo ĩ hinya na nĩkĩo kĩigaga family. Yes. Nĩ tũnyitanagĩrĩra. Na ndĩrakwĩrire tũkũmĩratha yothe. Yes. Na mabati mothe. Yes. Na niĩ ndikĩrĩ thire githĩ ndigĩkũhete mabati makwa 10. No anga ndĩthire. Ndũrĩ thire. Nĩgetha ndĩrakiuga ũguo nĩgetha rĩrĩ ũrĩa ũtakĩrutĩte rĩ arute agĩkĩheane. Rĩu nĩ tũthiĩte o wega. Ũmũthĩ gwakĩtindwo mabundi. Yes. Cuma nĩ ciathirire gwĩkĩrwo. Rĩu no tũmaũndũ tũrekekwo kũu. Rĩu nditire ho ya mabati. Tondũ nona mabati marendekana 82. Mabati 82. Na tuonete mabati 20. One. Rĩu nona mabati 20 nĩ hamwe na mau maku 10. Rĩu nona nĩ tũkĩagĩte mabati 62. 62 icio nĩ ngiri 62. Aibatire mwana wake menya rĩkĩrĩ na goro. Ĩni. No Ngai nĩ aringĩte ciama. Nĩguo. Tondũ we nĩ ũkĩo kanitha ũcio na ndũninĩte ihinda inene kuma wambĩrĩria. Ona gatakĩrĩ Ngai ũkĩte. Wakĩtwo na thikũ. Nĩguo. Ũkarathwo na cuma. Nĩ wa mahiga. Mĩrango ĩgekĩrwo. Ndirica ĩgekĩrwo. Cioro ciothe ikarĩka. Thitima igatonya. Atĩ ona arĩa maracinĩrĩra marahũthĩra thitima citũ. Yes. Ĩtikĩama kĩnene mũno kĩu. Kĩu kĩama kĩa Ngai. Kũiyũria thitima na ona cigoka na thikũ cigana ona nĩ kĩama kĩnene mũno. Tondũ andũ a Kenya Power nĩ magiaga andũ. No ithuĩ nĩ tuonete Ngai agĩtũtetera, agĩtwarĩrĩria na akĩhingũra mĩrango. Rĩu kũrĩ ona andũ maraiga nĩ mekũgũra mabati. Yes. Na andũ makanjũria mathabu magacoka magakira. No ngacoka ngamenya kũrĩ ona ihinda rĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Twekĩra mabati. Tũcoke twĩkĩre ici cio kũu ndirica-inĩ na mĩrango-inĩ na harĩa mbere
tugucoka ru tuthi haria mbere mathabaho-ini tuthondeke wega mundu wa guthondeka hau mbere ni arokite ira gutara mathabu aratuhe ithabu ria 120 hari ungi urokite tondu turethete andu teri nake ucio ungi aroka na ithabu ria 100 no ucio wa 100 hetu maundu atekurikiria uyu wa 120 agukorwo arikitie wira wothe tutituite matua tukundiru nao no gweterera twetereire Ngai tondu na kiria kinene ithu turenda kwamba gwikane kugita kanitha ucio gia mabati na ni turagitikia Ngai witu ni akuhotana tondu kuri kuria turutite na ari kuria aratutwara thiini wa ritwa ria Jesu ono ngikorwo mundu enondu ni iguaga atari comfortable ucio takinyanirio tarikirire no iguaga ni ndenda haka nikyo ni ndenda ukaiguaga nduri na peace area completely ukiuga ati ndina thayu no ni ure hinya tondu ni witikitie Ngai na ni uramenya kuria Ngai akurutite ni kuraihu na kuria turathi ni kunene na no nginya tukinye kwa kaburi ni gutweranire na tukiambiriria mwaka uyu twetigire twiga na tukideclare ati mwaka uyu ni witu na Ngai na mwaka uyu gutire mundu witikitie Ngai agutigwo thutha mwaka uyu no nginya tuohorwo kuma kombo-ini no nginya miturire cenjie na no nginya tukinye kuria turathi ithu twandikite cioneki citona namba nene na gutire roho kana nduma ingihota gutiria no nginya ikinyanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi uria tungiamukira thimu na tugakorwo tukihoya na andu aya matuthikagiriria na ngoro yakwa ni koretwo muno ingenu tondu ni menyaga gutire mundu kamathia Ngai age kumuona na gutire mundu gatungatira Ngai orire Ngai ni oe kuriha na Ngai ni oe kurwirira andu aria mari ake na hindi ria ngwikaga guku ni ngwiciragia muno ngana atiriri andu ingiri ni mendaga Ngai oke miturire-ini yao no tondu marenda Ngai oke thiini wa miturire yao ri matikoragwo mamuhaririirie giikaro no anyita tondu hindi ria urabatarania mugeni agucerere ni kuhatahatagwo na gukahurahurwo na gukabangabangwo tondu ni uramenya he mundu uroka utaturaga kundu kou riu na ithue Ngai ri tondu niwe muthamaki wa thamaki thiini wa miturire itu ri ni tumubataraga no gakora thiini wa ngoro citu ri ti haririki yani tutiharireirie no anyita tutikarite ni twetereire muthamaki ithu tuhanaga ru andu ingi maikaraga metereire o uria kurikika gwikike ukorererwo hufu na hufu ono gakora mundu ni arahoya Ngai no arakwira ati ni ndahoyire no rujugaga o uria kurithie guthie tondu nie ndahoyire ngiona tari o kawaida tondu na ndahoya ndionaga change ona ndageria gwetha ndungata ona twahoya na ndungata ri ndionaga change nie nyonaga maundu maikarite o uguo o uria mahanaga riu ngona muturire tari wa kawaida no nyende kwira andu aya atiriri kwi Ngai urutaga mundu karima na kwi Ngai arutaga mundu nduma-ini na kwi Ngai uria wa Daudi tondu Daudi iga atiriri ni kunduta undutite mutondo-ini wi muro ukanginyithia ihiga iguru thu ciakwa na aria maranyona marona utugi waku makaina rwimbo ngiina kwi Ngai uria utumaga rwimbo ruria uraina thu ciaku ikaina na kwi Ngai uria ugaruranagia maundu kuria thu ciaku ciendaga utonyerere ugakora Ngai ni akuoire na iguru akuiga handu revo-ini ya iguru andu othe magakorwo ni marakuona na makona atiriri mwihumbire ni wacenjia muthiire ni wacenjia na ngari iria urathia nayo kana ndurariri ni wagia riu Ngai ni ambiria gukuhumba irathimo ironekana na maitho nacio nicio turabatara no nigetha ciuke no nginya nawe ukorwo ngwataniro yaku na Ngai ni njega uthondeke giikaro kia ngoro yaku mandiko maigaga atiriri thiini wa Psalms 24 githoma wega ni ukuona atiriri kiuke Ngai kiuga ati ni atungiakira Jehova nyumba aiganire ni gituro kiriku Ngai angihota gutura kiuke Ngai kiuga atiriri ati iguru ni ria Ngai na thi ni ya Ngai giti kia Ngai kiri iguru maguru makio ri mari guku thi Ngai aikarira gitiri nginyo cia maguru make ikoragwo guku rungu rwa riua na guo mwiri wake ikorwo iku matu-ini riu agakiuria ni kuingiiganira
kiugo kiu no kio gicokagia ati no ngoro-ini ya mundu ucio muthingu muharirikireru na mundu ucio muhoreri na mundu ucio ni uria ukoragwo amenyete atiriri uria njetereire ri tu wa gutira ni Ngai uriuka na hingirie ciraniro na hau ni Ibrahimu kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wake ati kiugo kia Ngai kiaragia uhoro wa Ibrahimu Hebrews 11 kiugaga atiriri ati nake Ngai akihingiria Ibrahimu mwihitwo kana kiriko kiria rikanire nake gya kumuhe mwana ona maria kurume na Sara ni tondu ngoro-ini ciao ni matuite urio twiriire ni tukagia mwana tu wa maheni no anyita riu hau ni andu ingi mariganagirwo na niho hatumite andu ingi makosane nginya na kanitha magakosana nginya na atungatiri magakosana nginya na nabii ni tondu umuthi uyu ni uguka hari ni na ni tondu ndungata ya Ngai no ndingikurathira ati thio gakue ngukurathira thio rathimo mundu wa Ngai na hinda ritari raihu ri ambiriria kuona Ngai riu oguthie wikare ndagika igiri ugatareke thime kana mundu ucio no wa Ngai nyore kana gukugia change ndagika nini ri no urirwo ni hinya tondu nuona atiriri tondu uria urerirwo ri totari mukinyaniru totaronekana no nyende kwira andu tukimathia Ngai na hinda ria tugukorwo mwena-ini wa Ngai rekei tukorwo na hinda riega ria gweterera Ngai tondu Ngai wa etereri no kaga Ngai uria okaga kwehereria mundu giconoko ni okaga no Ngai ucio okaga thuru kumweterera Ngai ucio okaga thuru we mwene gutua matua ati Ngai uria wetereire ni Ngai utangitira thiini wa ritwa ria Jesu koguo no twende kuhe andu aya mwihoko tumere ungikorwo nwana mathia Ngai no ungikorwo ni utwite matua makumathia Ngai ona muthenya wa umuthi hiyo heane indo ciaku nginya nyumba-ini turata hiyo uruta mabati maku ruta maurutete 10 reke ngwire tiga gweterera Ngai othe no mweterere ona rucio tondu no atire umuthi no rucio rwaku no ariuka no age guka hinda iria bangite no ithaa ria Ngai ria kinyanira gutiri utakamenya ni oka koguo kwi Ngai ukaga ukahingia ciraniro kwi Ngai ukagarurania maundu kwi Ngai ukaga kuriha mawira maria twanaruta na niho ndenda tuthome thiini wa Psalms 20 nigetha tuthii uguo na andu ani mekuhota ku understand uria turaiga tondu gutiri kindu kiega ta gweterera Ngai ukimenyaga Ngai uria wetereire no ariuka na Ngai ucio ni uhaririirie ngoro-ini yaku ni andu ingi metagirira Ngai matari na undu mahaririirie metagirira Ngai gutari na undu maneka no ni atiriri ungirwa ta Ibrahimu ri ona yetagirira Ngai na Sara ri andu acio mari na witikio na mari andu atugani no anyita na nikio Ngai atatirire kwao tondu Ngai ni aruthiriirie ngoro ciao akona atiriri ngoro cia andu aya ni cietereire na ngoro cia andu aya muhoko wao ri maigite hari nie nake Ngai agitikira guka akimahingiria ciraniro ona ungikorwo hinda ni riathire umuthi tuga turi ruciaro rwa Ibrahimu haleluya ona ni ukora kanitha ingikiga muhirega wa Ibrahimu ikara haria na muhirega wa Sara mwena uyu niguo tuikaraga gwitu na gutigatukanwo riu ri nduona oria kiugo kia Ngai kiigite ati we ni ugatuika ithe wa nduriri ciothe riu umuthi tuga turi muhirega wa Ibrahimu tondu turi ruciaro rwa Ibrahimu aya angi ni muhirega wa Sara tondu no muhirega wa Sara no anyita tondu uguo niguo Ngai igite inyuĩ ni inyuĩ mugatuika nyina na ithe wa nduriri ciothe kiugo kia Ngai ona giikara ni giukaga gikatuthuka gikaimira na giakinyanira na nikio ngikorwo wi hau ni ukoretwo ukimathia Ngai tiga kurwo ni hinya taru mundu ungi aranjiria atira ndiamuiguira tha muno no ndirambire kumwariria uguo tondu aranjiria ati nie mutungatiri ndakuhurira thimu wi tondu riu nie ndiragikuonire mitambo-ini ya nikio kiigaga na ni nyonete atungatiri aingi na angi makahoera no ru we ndukiri wakihoera ukuragia atiriri guthie kwa muganga ni kuru ndamuria urenda atia indirenda guthie kwa muganga riu ngagangirwo tondu ahunjia ni maremetwo ni mathina maria ndinamo ndamwira atiriri riu ri okora kenda guthie kwa muganga ni ndukunjuria kana ni wega kana ti uru we wika wimenyere wega wakuo na uru wakuo tondu nie ndire hindi ingikwira uthie tondu nie na ngoma ciago tutingenyitanira ni korwo wa njuria uhoro wa Ngai ni ngiakwira in deep
to nĩ njũĩ Ngai kũrĩa ndutĩte na nĩ njũĩ ndĩna wĩira wa kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩakomagira mũndũ gĩconoko we nũĩ ihinda rĩngĩ rĩrarĩho thĩna ũrĩa ũranyitĩte nginya ngaga gwa gũikara ngakorwo maũndũ makwa mothe nĩ ciru na Ngai ũthuru kũmwĩtĩkia rĩ akanjoya na igũrũ akanginya haha nginyĩte atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ kanitha ndĩraka wa ihiga tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ rĩu ũngĩnjũria atĩ kana nĩ wega ũthiĩ kwa mũganga rĩ niĩ ndirĩ hau tondũ itua rĩa na itua rĩaku rĩ nĩrĩo we ũkũboro na Ngai aroraga itua rĩa mũndũ reke ngwĩre kambũri nĩwona tarĩu ũmũthĩ ũngiuga kwa Ngai ndikuma na nĩngũmweterera nginya oke tamenya Ngai nĩagũkũrora na ritho rĩa tha tondũ nĩarona mũndũ ũyũ mwĩhoko wake nĩ niĩ koguo ingĩaga gũtĩra rĩ no njonoke na tondũ niĩ ndĩ Ngai ũtaconorithagia rĩ na nĩ niĩ etereire rĩ reke thiĩ ndĩmũhure maithori Ngai nĩegũka no ũngĩkorwo wetereire Ngai na karitho ka mwena kangĩ karĩ kwa mũndũ mũgo nĩ ũkwamba gũthiĩ kwa mũndũ mũgo ũcio na Ngai nĩakũhingũra mũrango wambe ũthiĩ no nĩ ũgũthiĩ kũu ũribaribwo na nĩ ũgũthiĩ ũtũngane na mathĩna maingĩ mũno ũkiuma kũu rĩ ndũgakorwo wĩ mwĩre nĩ mũndũ tondũ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mũtikanagie na Ngai ĩngĩ tiga niĩ mũtikanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ mũmĩgoce tiga niĩ Jehova tondũ niĩ ndĩ wĩiru na kiugo gĩakwa ũngĩkorwo Ngai nĩaraiga wĩiru na kiugo gĩake ũcoke ũthiĩ ũtware ũgoci wa Ngai kwa mũndũ mũgo ũmenye one day one time ũndũ ũcio wekire gũtwara indo ciaku kwa mũndũ mũgo gũtwara riri ũrĩa Ngai akũhete kwa mũndũ mũgo nĩ ũkarĩhĩra tareke hani nĩ mũhunjia na ti gũgũtinia nona kaũndũ kau ka andũ gũkorwo makĩenda gũthiĩ kwaganga nĩ ndĩrarora ona ithuĩ ahunjia rĩngĩ nĩ tũrachangia tondũ na ndĩmũhũrĩre thimũ he mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ akanjĩra gũtirĩ kanitha atathomete na rĩu harĩa akinyĩte thaa ici rĩu ni ahũragĩra thimũ tondũ nĩonaga nĩ tũkaga ũguo tũkahunjia na tũkaheana kĩrĩra rĩ no ngorwo njũĩ handũ hena mũganga rĩu anareo mũganga studio no anyita na ndirenda ũte muoroto waku wa maandĩko marĩa ma Psalms 20 thaburi 20 rĩu rĩ tareke ngũrĩkĩrie ngona atĩrĩrĩ ithuĩ ahunjia rĩ okay nĩ wega hĩndĩ wĩra wa Ngai ũrarutwo nĩ andũ aingĩ no ũgakoraga rĩngĩ tũtirehokekeka tũingĩhĩte mũno rĩ ũgakora thĩinĩ wa ahunjia 20 ũmwe nĩwe rĩu nginya acirika aitũ magatukanĩrwo ũmwe nĩatuĩkire thumu nĩathũkirie nĩ tocio rĩu mũndũ ũcio ũrakũragia atĩrĩrĩ atĩ kana nĩ wega athiĩ kwa mũganga ona no ũrigwo nĩ ũrĩa ũkũmwĩra tondũ no ũkohe mũhunjia ũngĩ ũramwĩrĩte atĩrĩrĩ no wega ũgerie kana kwa mũganga nĩkuo kwega na ithuĩ ndĩrona ona ithuĩ hau nĩ tũrabatara tũcenjie nĩ tũrabatarania mũno tũcenjie na no waria wega mũno ona ithuĩ ahunjia nĩ tũkwenda twĩmenye secondary na wandũ arĩa marathi makanitharĩ nake mũndũ nĩakwenda ahingũre maitho wega amenye nĩ kũ mũhunjia ugaga atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ kanitha ũkue hakiri no hingũre maitho nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ spirit ĩrĩkũ ĩrawaki kũndũ gũkũ tondũ nĩ makũndũ Ngai atarĩ ũngĩingĩra ũguo nĩ ũkũmenya tarĩu niĩ he kanitha ndaingĩrire na kanitha ũcio nĩ kwendio wendagio tukirwo ni muhunjia ũngĩ tumutware hau aroeka kanitha ũcio ni akũgũra no niĩ kũingĩra ũguo rĩ ngĩigua spirit yakwa nĩ yaregana kwanza ndaingĩrire ũguo ngĩigua ta ndorwo nĩ maitho ngĩcoka ngĩigua ndarĩo nĩ mũtwe ngĩra mũndũ ũcio kanitha ũyũ tondũ ũrendio kanitha ũyũ ũrutĩirwo magongona maritũ mũno na nĩkĩo ũrahukire ona ũrĩ mũnene ũguo tondũ kanitha ũcio warĩ na ngumo nene mũno na warĩ mũthaka mũno na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio agĩkiuga ndakũkĩgũra tondũ ndakĩmũtarĩirie ũrĩa ndaigua na nĩ twahoire na Ngai agĩtwĩguũrĩria nĩ ũkũmenya mũhunjia ũcio tondũ nĩ acokire akĩendia kanitha ũcio endia kanitha ũcio immediately no kũrwara arwarire na agĩkua nake ũrĩa watonyire kanitha ũcio akĩgĩa na accident agĩkua tondũ kanitha ũrĩa rĩ mũhunjia ũcio nĩgetha kanitha ũcio nenehe no kinya level ĩyo arĩ na maũndũ magĩcoka makĩmũgarũrũka nake akĩhũthĩra wara kwendia agĩthiĩ kinyume na ũrĩa marĩkanĩire na ngoma ciake rĩu nĩ anyarirĩkire nake ũyũ agũrire nĩ anyarirĩkire ũyũ agũrire rĩ nĩ tondũ atarũmĩrĩire roho mũtheru wa Ngai reke
njuge ni wega muno maundu-ini mothe kurumirira roho mutheru wa Ngai point tu matiriri ni tureterera Ngai no ni tureterera Ngai tuharirikiire wega ngoro-ini citu ni uri no ndu wikite mbere ya Ngai ungituma uririkano hari na igongona urutite ringituma muthenya wa uru Ngai akuiguire tha akuhonokie ni undu wa kiria wekire kiega ni undu wa undu uria wekire hindi iria njiriga haha ri nderiria andu atiriri ni ndirerirwo njera kwina thina wa macini cia kwenjwo na tugitia na Ngai ni ateithirie muno no ngikorwo gutire mundu werutire tigeria emwe werutire ri ni ndahotire kuona macini icio na ngitwara nie mwene ngigaramika nie mwene ngitwara macini icio na tugithi tukihe andu acio macini inya cia kwenja na twamatheire iria cia goro iria itangiyuga na ihenya na tugikorwo na tissue na thabuni andu acio ni makenire muno na ngithie ngimahunjiria na ni ndakoririe angĩ oku ndatigite no anyita no undu ucio mwendekire ri kiu ni kindu kiandike na ni kindu ona ni nduragia irungera mwathani uguo ndaingirire kungi mateithia Jehova ikira undu ucio utuike kirathimo harini na ndiagite kuona Ngai kuma Sunday o ndathire koguo ri mawiko maria ungika mega nimo maragiriria mundu ungituika mundu wa gwika maundu moru mauru mau ni magakuma thutha na nikio rona andu aingi taru gutiri hindi kamburi ungithie kanitha-ini ino hoerwo na roho mutheru wa Ngai uthie no engi hoerwo na roho mutheru wa Ngai ati wage kuona Ngai thiini waku kwina kindu kiraguthumbura na thiini waku gutire handu Ngai angiona ha gutonya nigetha oke akuhingirie kiria urenda na nikio rona andu aingi maturaga moruraga na maturaga mainaga thina umwe mwaka tu mwaka ni tondu thiini wao gutire handu Ngai angiona ha gutonyera gutire undu maneka makagucia unene wa Ngai oka thiini wa miturire yao ni tubati hindi ria turaikara guko muhuro uyu wa riua tugekaga maundu makwihakanirira kwa Ngai na tugekaga maundu mangitumwo na Ngai aturore iya rolete na gukwe aya ucio ni kamburi weka undu ucio ateithia mutumia wa ndigwa agiria ciana cia mutumia ucio irarire athia rugama murango-ini ciana cia ndigwa ikenda kuhingirwo nyumba ariha nyumba mieri 3 haya undu ucio no angenia yani ugatuma nginya iguru rihugure rikurore nona riu andu ingi kiria twikaga ri twikaga maundu ma gutuma nginya Ngai arigo andu aya no ni ndamombire andu aya no muhano wakwa tondu tukoretwo na roho wa kuhinyaniriria tukoretwo na roho wa kwiyenda tukoretwo na roho ithue ene okwenda kwiguna ni ndirenda ogunike ni ndirenda nie ngunike ona kungikorwo na matunda 10 ngutua ngikagia mihuko no ndingetua ngunengere rimwe ingikorwo na kenda nayo kione rimwe ndenda gutua mothe 10 riu njoke ngwirage uhoe nguherithagirie kuona itunda riu rimwe na ningikire kirio gitue matatu na ningikorwo na mugwanja tuonania wendo uria wa ukristiano tuonanie turi ruciaro rwa Ngai tuonanie atiriri turi muhano ucio wa Ngai kai Ngai we mwene atarutire murwe akiwa kirindi giki handu akinyarirwo ni ngoma ri na ngoma eno tondu ngoma eno irabatara ni igongona eno ri riu nguruta muru wakwa wa mumwe ndimurute atuike igongona nigetha mundu uyu wathi atige kunyaririka na igongona riria nguruta ritwa riu riregwetagwo cia maikaringika ritwa riu riregwetagwo daimono eno igathira ikorwo ni hinya Jehova we mwene na komiti yake magikara the makiruta muru wa mumwe ithui niki tutangikara the turute igongona ringitikirika kwa Ngai ringigatuma Ngai agarure matua make mauru torie kihende ya Ezekiel ahogokeire ruthingo akira mwathani ririkana mithire yakwa ririkana mikire yakwa ya maundu ririkana ciiko ciakwa njega Ngai akiririkana akimuhonokia gikuini akimwongera miaka 15 no anyita koguo turenda kuga atiriri ungikona mundu araigania kwenda guthi kwa mundu mugo tondu kwa Ngai ni ikarite akaga kuona umithio ti Ngai wena thina ti ahunjara mara muhunjiria mena thina we mwene ena thina tondu ndari undu ari areka ungihutia ngoro ya Ngai onokorwo ni arutithitio magongona tondu andu ingi niguo maiganie ni ndutite igongona ni ndutite magongona ungithikiriria mundu ucio gutiri igongona anaruta ria wihokeku tondu nima gutiri hindi ungirutira Ngai igongona ria wihokeku Ngai age gukuririkana tathomera Psalms iyo ngetha turekie 20
Yes. Irauga atiriri. Twambirio hau imwe. Jehova arokwamukiria. Jehova arokwamukiria. Muthenya wa kuhatikwo. Muthenya wa koguo ri. Uyu Jehova tutungatagira ri ni atwamukagiria muthenya wa kuhatikwo. Ndungikorwo hathikaini wite Ngai age gukwamukiria. Yes. Ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru. Amen. Ritwa ria Jehova wa Jakubu rirakuiga handu haraihu na thi. Na iguru. Tinathi. Acha tinathi. Thoma wega. Ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru. Na handu haraihu na iguru ri. Iti haria thu ciaku igukuona. Utangikinyirika. Iti haria andu mekuona utugi ucio wa Ngai. Kuigwa handu haraihu na iguru ri. Ni kuheo mauthi, ni kuheo mawega ma thi no. Ni kuhumbo riri. Ni andu makuona makamenyaga we muoyo na iguru. Ona tu uramera. Ati ritwa ria Jehova rirokuoya rikuiga handu haraihu na iguru. Hallelujah. Agutumire uteithio hari aria uri haria hake hamure. Agutumire uteithio uri haria hake hamure. Tikuria nja. Acha. Tikuria. Handu specific. Handu hake. Hamuritwo ni undu wa ritwa riake. Koguo ni haria kigongona-ini. Ni haria hena ndungata ya Ngai. Ni haria hagocagirwo Mwathani. Uthie ho winyihie. Ngai nake akuoe na iguru. Akuiga handu haraihu na iguru. Akwamukirie muthenya ucio wa kuhatikwo. Mahatika mothe ni turamariria umuthi no nginya maigue. Nawe wina mo no nginya nawe ukuhiriria haria hamure. Tiga kwejitenga. Tiga kwejitenga. Tiga kuonekana ati riu ni umathitie Ngai muno riu ni unogete. Ndukana noge ni kumathia Ngai. Ndukana noge ni gwika wega. Ndukana noge ni guthie haria hamure ha Ngai. Tondu hau no hangigutetera. Agigutirire ari kuu Zayuni. Agutirire ari Zayuni. Hallelujah. Aroririkana mahaki mothe maria wanaruta. Hallelujah. Tambokinyia hau. Aroririkana ki? Mahaki maria mothe wanaruta. Yogiko nduri waruta. Ndungiririkanwo ona ki. Ndugetiga kuga ati Ngai ni akirete. Katarwe wakiririo. Katarwe wagite mahaki. No nginya muhake. Riu uyu Ngai ri. Taru andu aria magurire mahiga tugia kari makiugura thimitiri maragura suma iragurirwo ni mundu umwe ri arerutira aragura suma ciothe ri ureciria mundu ucio ahate kwenda karirikano no nginya ati aroririkana ona ndangeng'eng'ana mo haki maria mothe wana murutira agitikagira ihaki riaku riria ria mawega to wegikuru agitikagira ihaki riaku riria ria njino ihaki ria njino thoma tu inye kauga atiriri na ina chama muno arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda ni wana tungikinya hau na andu ato makiruta sadaka twakimahe agikuhingiria uhoro wothe uria witarite amba thome hau inya wega ne gata tahiti ne turio kanitha-ini ndakura ne gata tahiti ndio gukuligetha andu manyite wega wao ni uriraria riu kana na kodi kanio kiga ndangihota kaundu kau njigite White House niwe thikiririe arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda tiuria ati ukwirwo no guo urenda tiuria ati ukuhinyiririo ni uria ngoro yaku ikwenda kiria ngoro yaku irire na rekio kingikiuga ati Jehova ni ahingagia meririria ma ngoro cia aria mamwihokete very true na ru nao haha igatiriri arokuhe kiria ngoro yaku ikwenda uyu Ngai akiheaga mundu kiria ngoro yake yendete no nginya nawe ukorwo hena maundu wikite mangituma Jehova ahuguri uthio wake na kuriwe amen mangituma Jehova akurore na kuiguire tha koguo ri Ngai ndaroko uguo acha atiruge ati heri bashaka baba rima yandu kuja atuguria maitho mukore hau rima saidia kurikira muno mundu wa Ngai no athi muno scary nenda guthe nindandikira muno no na ninguthie ndo ire jigwa waigua ondaheo baithikiri ne jigwa gathio mino icio ndacietha ndaigua tari cia mwiri baiskeli ndo naigua ati arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda amen
aroko agikuhingirie uhoro wothe uria witarite hindi ciothe ukoya ikinya uge nĩ ngurutĩra nyũmba yakwa igongona nĩ ũndũ wa maũndũ ũragerera hĩndĩ yothe ũkoya ikinya uge nĩ ũkũrutĩra biacara yaku igongona nĩ ũndũ ũrĩa ĩtarathi na mbere hĩndĩ yothe ũkona mũtũrĩre waku ndũikarĩte ũrĩa wendaga we tondũ kĩo kĩa Ngai kiuga ũrĩa ngoro yaku yendaga nĩguo Ngai agakũhingĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkona ndũikarĩte ũrĩa wendaga ũgathiĩ mbere ya Ngai na igongona hĩndĩ ĩyo ũngĩgathiĩ mbere ya Ngai na igongona Psalms ĩno nĩ kahinga ĩyo verse 4 tondũ ĩraiga arokũhe kĩrĩa ngoro yaku yendaga nĩ hĩndĩ ĩyo wamwĩka nawe mawĩko ma wega nĩ hĩndĩ ĩyo weka mawĩko wahutia ngoro yake nĩ hĩndĩ ĩyo wona mwana wa neighbor ndarathoma na ciaku irathoma na nĩ ũigĩte kanyamũ kanini vengi ũgathiĩ ũkawithdraw kanyamũ ũkarĩhĩra mwana ũyũ wa neighbor tondũ aregete gũkorwo agĩthoma nĩ thĩna hakiri ũũ weka ũndũ ũcio weka watũma nginya mũndũ ũcio igũrũ kũrĩ Ngai ũngĩkorwo nĩ mwana wakwa ũrathiĩ thukuru Ngai nĩ ahũthĩra kambũri mwana wakwa arĩhĩrwo ofisi ũndũ ũcio watũma Ngai agwetwo no wandĩkagwo na wandĩkwo no watũma ũririkanwo andũ arĩa mani supportete gwaka kanitha wa Ngai ndĩrakwĩra o mũthenya ndĩmaigaga mbere ya Ngai na ngera Ngai maya ti mawĩko ma kawaida nĩ matuĩke magongona hĩndĩ yao ya kũhatĩkwo kamaririkana na tiga ya kũhatĩkwo tu ona hĩndĩ ya magakorwo makĩrĩa na makĩnyua matikanagĩe ũndũ ũrĩa marenda andũ aya tũrio makenetie na ũtũre omahingĩtie merirĩria ma ngoro ciao na nĩkĩo maandĩko maya ũmũthĩ manjũkĩire Psalms 20 kuma hau verse 1 gũthiĩ nginya kĩndũ verse 4 ona ũngĩrĩkia yothe ti nene nĩ wega mũno gwĩka maũndũ mangĩtũma tũririkanagwo na nĩ wega gũkorwo mũndũ ũreka cĩko njega na nĩ wega gũkorwo wĩ mũndũ ũreka maũndũ mangĩtũma igũrũ rĩhingũke nĩ ũndũ waku haleluya nĩkĩ gĩatũmire Daudi erwo atĩrĩrĩ nĩ Jehova we Daudi rĩ nyũmba yaku rĩ ndigathamia gĩtĩ gĩa ũthamaki na ndĩkaga gĩtu gĩa gũcurio tawa githĩ ti mawĩko ekĩte mbere ya Ngai mega githĩ ti Ngai akĩire nyũmba nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩrutanĩirie gwetha indo cia gwaka nyũmba we ndũgũtinda ũgĩaka nyũmba reke mũrũguo akamĩaka no nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũu nĩ ndehĩta ndĩ Jehova ndaiga gwaku gũtikaga mũthamaki gũtikaga gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa koguo ũtheri ndũkaga kwarĩra nyũmba ya Daudi na ithuĩ nĩgetha Ngai arĩkanĩre na ithuĩ irĩkanĩro cigũtũra ciumĩte nginya njiaro citũ thutha no nginya tũngĩruta gwĩkaga mawĩko mega mbere ya Ngai mbere ya Ngai twĩkaga mawĩko marĩa mega ta rĩu rĩ eno nĩ ũru mũno kũũrio kana nĩ wanateithia mũndũ ũkaiga ndũĩ ona nĩ thoni mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ wateithia mũndũ wĩna thĩna mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrĩ nyũmba ya mũthĩni yanarĩo mũhuko waku mũtũrĩre-inĩ waku rĩ he mũndũ wathire gũteithia cira-inĩ ũkĩmũteithĩrĩria akĩhotana akĩenda kũhatĩkwo na gũtunywo indo ciake nĩ ũru mũno ugĩte gũtirĩ na kaba ũguo mũkoragwo na mĩtambo ĩno kambũni nĩ tondũ haha nĩ hokaga mũndũ akaiga ena kũgũrũ kũrenda gwĩka operation andũ makahothania mbeca agathiĩ ageka operation ũndũ ũcio no wa bata mũno gwĩkaga mawĩko marĩa matha kũnyitagĩrĩra mũndũ wanyu hĩndĩ ĩrĩa na thĩna na hĩndĩ ũrabataranĩka onekanaga na nĩ njĩrĩga kwaria ciugo icio handũ hangĩ ngiuga nĩ wega mũno kuonekanaga hĩndĩ ĩrĩa ũrabataranĩka nĩgetha nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkabatarania andũ acio makonekana rĩu koguo kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda kwa Ngai ũkaga kũgetha gũtirĩ hĩndĩ ũngĩeterera Ngai ũkaga kũmuona no nĩ kũrabatarania atĩrĩrĩ weterera Ngai ũgĩkaga mawĩko ti gweterera Ngai o ũguo atĩ weterera Ngai wĩkunĩte kona-inĩ aca no nginya wĩribaribe wonanie nĩ njetereire Ngai ona ngoma kũrora ũguo akona mũndũ ũyũ nĩ Ngai ekĩte atĩa etereire ona nginya ngoma kaigua guoya gũkuhĩrĩria tondũ nĩ arona wetereire njamba ĩrĩ hinya njamba ya ita na ngoma ndangĩũka tondũ nĩ aramenya akuhĩrĩria hau njamba ĩyo ya ita yakinya nĩ akũhũrwo makundi matarĩ thabu koguo ngoma ndangĩtwarĩre handũ mbara-inĩ ngoma nĩ eheragĩra mũndũ arona mũndũ ũyũ wĩtĩkio wake
gake tikahothia mundu uyu efamu etekio-ini wake no anyita na iho mwini wa rwimbo-ini ti akaiga atiriri ati ngoma njuruta mirimo ri tingihota kwika atia kundoria cionaga ngiakana mwaki ni kuhumbwo riri wa Ngai riu no anyita eno ngoma cikionagia kana mwaki agiri saitani semonaga cikona baridi kamenya gaka ni gaito twate riu ri ni andu igana ha ngoma angi marora mone atiru ngoma korogwa rono hana fire nagi gukwereria ni mwaki wa roho mundu tocio ni arafataranika muno Ngai witu arathimia andu aya Ngai witu ateithia andu aya tathoma mandiko mau ringi nigetha turikiririe o hau verse 1 verse 2 verse 4 eroga atiriri Thaburi 20 Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo Jehova arokwamukiria muthenya wa gwikatia wa kuhatikwo koguo ri urahatikwo kahatikĩkanĩki na Jehova arokwamukiria no ti andu othe amukagiria kuri mundu kuhatikwo na hatikĩke kuri mundu kunyongo na nyongeke kuri mundu gurwara na kue kuri mundu kuguthwo ni ngari na panduke na manduke Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo we mwene urugamaga na magongona mbere ya Ngai magatho na majino maguteithia Ngai na magutia kigongona kia Ngai andu aria merutagira icunje cia 10 andu aria mahothaga mihothi yao andu aria monanagia wendo wa Ngai thiini wa ngoro ciao Jehova arometika muthenya wa kuhatikwo resekina Robo Santa Rujo de Shafiu icio ni cia Ngai resikina Robo Santa roho mutheru wa Ngai ni haruruka handu ha na hari na andu mekorathimwo na hari na andu arwaru mekohona na hari andu matoi Ngai mekumenya Ngai haleluya ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru haleluya agutumire uteithio agutumire uteithio ari haria hake hamure uni akwaza ni ndirenda muno hake ahorerete oguo hake hamure ari hatarangagwo ni mundu arokuoya akuiga handu haraihu na iguru kono kuigwa handu haraihu na iguru ni kugia igweta nginya oraigwa nginya ici itura ikiuga Josaya ndakwira ti wana ni uria woetwo na iguru ni Ngai aturahetuka ogwo andu othe niwe marenda kuhutia ni urona kiririta kiu ni Ngai uheanaga maundu mangi andu megithe icio no angoma kiriri kirie nakio ni ndona ngari ciumanite thutha 10 ona ndaramenya kathi neri kuno acoka neri ku aya na yarokuoya kundu kuraihu na iguru ayukuoya kundu kuraihu na iguru wage igweta no nginya oge igweta okuoya kundu kuraihu na iguru wage gutwara gikari gitu no nginya otwari okuoya kundu kuraihu na iguru coke wikare geto atiri asa no oyo kundu kuraihu na iguru Ruda woyo kundu kuraihu na iguru gaikare Karen woyo kundu kuraihu na iguru oyo kundu kuraihu na iguru amen haleluya agigutirire ari kuu gwake Zayuni agutirire Jehova ni atiragirira aria mari ndugu aroririkana mahaki mothe maria wanaruta o agitikagira ihaki riaku riria ria njino ndake turikire hau tondu hau hangi tukurikirite tugathekai taiga Biblia ino atiriri ati aro ririkana mahaki maria wanekate wanaruta ni maigana turutite mandikitwo ngoro ti maigi mone maigi tondu ndwagite mau ate Ngai ririkana mahaki maria ndanaruta kanitha ucio rakagwa saika ndiragura mabati 10 Ngai ririkana Jehova humburi ibuku ria kuririkana kona 0 agakora no gitumu wahete ikuna ria ribaro oyo mundu ona gutiri undu ona umwe aneka ungihutia ngoro yakwa akaiga kufa na shida zako ni horo wa ma no ni hari mundu ngiuga remember my Lord Ngai ahumburi ugo ibuku ri akoreta ria Moridekai tondu Moridekai ahonokire ni muthamaki kuhumburia agakora handikitwo uria Moridekai ekite kiwiko giatha akahonokia muthamaki akiwa mundu uyu nikiekirwo mundu nikiekirwo gugituika ndari muthamaki akiwa immediately athi ekwo undu wa kumuteithia ni haicio handu haraihu na iguru nuona mundu aririkanwo no nginyo haicio handu haraihu na iguru no ririkanagwo ni undu wa mahaki maria wanaruta ni undu wa magongona maria wanaruta ni tuthii kanitha-ini ni tuthii turuta magongona majino na magongona mu majino tutirega urute ngumburi na ng'ombe na whatever ithuĩ we niwe mugi na we thiini wa roho na niwe mandiko maya
thiwe kiondo thina nginya bahasa ya special offering thina bahasa ya ngatho thina bahasa ya gicunje gia 10 thina bahasa ya kugura ite cia kanitha thina bahasa ogure keyboard taru turatheneka ni keyboard tutire thina bahasa uko turehere keyboard wire Ngai ne daruta na nie ndure ndirikanagwo ne amen hallelujah ucio niwe Ngai uria tuguturira no ucio niwe Ngai uria turenda amina uyu woyaga mundu akamuiga haria na iguru handu haraihu na iguru ona mandiko maya no maugaga atiriri handu utangikinyirika ni thu uguo indo iria Ngai egukuhe icio ciratuma andu makuone wi haria iguru kire giatuma igua wi haria iguru nigetha na thu ciaku iria cingikuiguira uiru nigetha cihururukie indo icio ndungikinyirika stingikinyira iregeragia gwika gwikaga ukunyita Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega na no nyambe njokie ngatho special officially on behalf ya mutungatiri Josiah ni tondu wa andu aria makoretwo makinyitirira mutungatiri Josiah kanitha twambiriirie o tukiriz handu haria tungiaka na uira wa ma tuonire kiwanja tukiriz muratuhe mbeca cia gwaka kanitha turaka ruthingo ruothe miena na miena turamuhoya mbeca cia kugita na riu tha ici ni turathi cirekirwo cuma ni njikire no mabati turenda na tutikiti mabati 62 angikorwo wi hauma na no uhote kugurira Josiah mabati macio iguru macio meri me iguru ti maya 60 macio meri me iguru no Josiah gutumira mbeca icio na namba ya mutungatiri Josiah ni 0722444785 0722444785 na ni ndacokia ngatho ringi officially wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiretu we urutite kindu giaku nigetha mutungatiri Josiah nyumba ya Ngai yako dinama muturira waku nduguikara uri urari hau kabere kana tungikiuga ati gitu toto marathimithiri nego ni marathimu Ngai witu amwike wega na Ngai witu aromwika maundu manene nigucoka njokie ngatho officially ni undu wa studio no jeru tuyuka ugu tutira na matawa na turakoretwo tukirira muno matawa mara turari na mukuri urahoraga ugirari wa gukomborithio harani na mangi meri ma mundu ihora tutaithitie aratugwatitie na no tugite na andu eri atatumaga tugurira tawa umwe amen tugako tugikombora meri na ni njui ona macio mangi Ngai no gututaithia tugure na ni turugite ha hindi ingi aratugurira tawa ria ciringi 35 na ndiramurite kandi mugwethera njira ndangenda maundu ta mau tondu we arekaga maundu macio Ngai amurathime no matikae gwikwo ni mundu matikae kumenyeka ni mundu Ngai witu akurathime muno no na ungikorwo wi hau no korwo no hote gutugurira tawa umwe nyumba ino nene na muno ina rumu 3 na 3 nini kikuma nginya kuria thi nginya guku na no turabatara kumithondeka ungikorwo wi hau no tu support na kindu o giothe na tukira guku gitu tuticaguraga mundu aheanaga kuringana na hinya wake ungikorwo wi hau no tu support na njira o yothe niko tuheanaga namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime asanteni